Psalms chapter number 65. 65. Ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ irathimo iria itirihaga mwaka. 65 and verse 11. Na nĩ ngũthoma Thaburi 65 mũhari wa 11. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku. Now listen to that. Na nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha, Bibilia nĩ yendaga gũthomwo na kĩndũ gĩtagwo discernment. Igua kĩrĩa kĩrathomwo. Rĩu ti magathĩti. Ndacokera hau. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku. Now listen to that. You have crowned the year with your goodness. Bwana asifiwe sana. Amen. Our priesthood. Ehe. Ikĩro ciaku igagĩitanga ũnoru. Ehe. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka gũita nĩ iraitangĩra marĩithio ma werũ-inĩ, nacio ithũngũri ikaheo gĩkeno. Yes. Cieni-inĩ rĩ, nĩ ciyũire ndũru cia ng'ondu, ituamba nacio ikagema na ngano, ikenete ikoigĩrĩria ona kũina ikaina. Tigana ina Biblia. Now listen to this. Ngai acũthĩrĩirie akĩona atĩ mwaka nĩ ũbatiĩ gũtirihagwo, na nĩguo maũndũ marĩa me mwa mwaka ũyũ matigae gũthiaga mwaka ũcio ũngĩ. Marĩa mabatiĩ gwĩkĩka January, February, March nginya haha tũkinyĩte mwaka ũtanathira, Ngai akĩona arehe irathimo iria irĩtirihaga mwaka nĩguo tũthiĩ mwaka ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ mũranjigua? Ngai akĩona mwaka harĩ ũrĩa ũbatiĩ gũtirihagwo, na nĩguo maũndũ ma mwaka ũyũ matikaingĩre next year, gũtikagĩe na henwa ya kaũndũ Ngai arendete gekwo mwaka ũyũ karũgio mwaka ũcio ũngĩ. Na rĩu Ngai agĩthondeka njĩra ya ũrĩa mwaka ũrĩtirihagwo. Na hau nĩho ndĩrenda gũgũtonyia ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Harĩ ũrĩa Ngai aigire mwaka ũtirihagwo na kĩa mbere, na nĩguo ndũkanae kuga Ngai nĩ wa maheni atĩ mwaka wambĩrĩrio warĩka na marĩa aroigĩte matinahinga, ũguo ũrĩa ũkĩreherwo ndungata ya Ngai. Na Daudi arĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mamenyete mĩgendere ya Ngai, akĩmenya ũhoro wa ndathimi cia gũkĩra nĩ mwaka. Kĩa mbere ũtirihaga mwaka na mawega. Hena mũndũ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. January nginya haha tũkinyĩte nĩ ũkoretwo ũtekwamũkĩra mawega kwa ũingĩ, no kuma rĩu gũthiĩ na mbere mwaka ũgĩthiĩ gũthira ndatangatha mawega. Reke njarie mwena ũyũ tondũ mwena ũyũ nĩguo wĩna andũ maretĩkia. Ndiramenya nĩkĩĩ wĩtĩkio ũnyihanyihire. Ũtirihaga mwaka na mawega. Reke ngwĩre kuma ndagĩka ĩno tũkiuma mũrango ũyũ kwĩna mawega mekwanja gũgũtũngia. Gĩthomo gĩathamĩra haha niĩ ndiramenya. Ndĩratangatha kuma haha gũthiĩ na mbere tũtanona 31st ya December kwĩna mawega mariumaga na mbere na mangĩ na thutha, mangĩ mwena na mwena ũrĩa ũngĩ. Ndatangatha mawega we. Riboti ĩrĩa ĩrabatara kuma thutha waku na mbere na mwena na mwena nĩ mawega kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ kũgĩa na mũndũ ũretĩkia amen njega. Nĩ tũtuĩkĩte andũ a kwagaga kũmenyaga mĩgendere ya Ngai. Tũrenda kũigua ciama. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe waigire mwaka ũtirihagwo na mawega. Kwĩna mũndũ ũgũkĩte gũkũ akĩrĩraga, ndakwĩra maithori makinya haha nĩ tondũ kuma rĩu gũthiĩ nginya 31st December gũtirĩ kaũndũ ona kamwe Ngai arakwĩrĩire gatekũhinga. Reke njigue imeni ya wĩtĩkio, mawega mambie gũitĩka. Mwathani arogocwo. Ndũgũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre nĩ mawega matirihaga mwaka we. You crown the year with goodness. Bwana asifiwe sana. And your paths, njĩra ciaku rĩ nĩ kũrĩ itaitĩkaga rĩu ũnoru. Your paths drop fatness. Reke ngerie kũragũra hanini hau he na ũmũthĩ ndiramenya nĩkĩ kanitha ga pre studio ũmũthĩ kahana ũguo. Kana nĩguo mũikaraga rĩrĩa mũranyita maũndũ gĩthithi kĩu, gĩthithi kĩa mũthemba ũcio. Ngai kĩndeithie kũhunjĩria andũ mahana ũũ. Mwathani arogocwo. Atĩ njĩra ciaku rĩ nĩ kũrĩ itaitĩkaga maguta. Your paths will drop fatness. Hena ithithi cigũcenjia kumanagia na ndagĩka ĩno. Ndũgũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre nĩ ndamenya nĩ njĩra ciaku irarĩ hĩnju kuma Januari nginya haha twakinya, no kuma rĩu gũthiĩ na mbere njĩra ciaku ciothe ona wagera ya cocoro cirĩitĩkaga maguta. Mwathani arogocwo. Kũrĩitĩkaga ũnoru we. Hena mũndũ ũrarĩhwo maithori akoretwo akĩrĩra na akona Ngai tamũtiganĩirie. Ndoka gũtangatha gĩthomo-inĩ gĩkĩ, njĩra ciaku we wathĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũragũra ũhingũrĩtie maitho. Ngai akumio. Kumagia rĩu gũthiĩ na mbere nginyagia ũrĩa ona 31st ya December, njĩra iria ũrĩgeraga, I wish ndĩna andũ arĩa maretĩkia, njĩra iria ũrĩgeraga cirĩitaitĩkaga ũnoru. Reke ngwĩre, ũnoru ũrĩgĩaga njĩra ĩyo tondũ we nĩ ũpapacire kũgera hau. We ũranjigua, arĩa marĩtwaranaga nawe kaĩ mena mũnyaka-ĩ, makinya maku ndamathĩrĩria gũitaitĩkĩrwo nĩ maguta, gũitaitĩkĩrwo nĩ ũnoru. Nĩ kũgĩa na mũndũ ũretĩkia we ndũngĩhĩnja mwaka ũkĩrĩka, nĩ ũkũnora kĩmũhuko, nĩ ũkũnora kĩindo, we nĩ ũkũgĩa na ũtũũro mũthaka we. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtonya kũrĩa kũnoru no hande ũguo. Ndũrĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie ona etonya maguta-inĩ. Your paths drops fatness. Verse 12 ĩraiga atĩa? Gũita nĩ iraitangĩra marĩithio-inĩ ma werũ-inĩ, nacio ithũngũri ikaheo gĩkeno. Ta mũthikĩrĩrie tondũ amwe matinyitaga Gĩkũyũ wega. Ũnoru ũcio ũrerwo nĩ ũgũitĩkĩra nginyagia arĩa maikaraga werũ-inĩ. Kũrĩ andũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ makoretwo werũ-inĩ, ona ndũnerwo nĩ ũrarutwo kuo, no werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo gũtirĩ mũndũ ũtekwĩyonera ũgĩcenjia. Nĩ tondũ maandĩko matwĩra gũgĩtirihwo mwaka kwĩ ũnoru ũitĩkaga nginyagia kũrĩa werũ-inĩ. Ndĩrarĩria andũ me werũ-inĩ. Ndĩrenda gũgũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, o hau ũrĩ ũkũhana Jabezu. We hatirĩ handũ gwatuĩkire ehereirio mĩhaka. Nĩ Ngai wokire akĩnyita mĩhaka ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ nyina akĩmĩgaganyũra. Mũndũ ũyũ agĩtiga gũkorwo e mũhihinye, agĩkorwo na handũ angĩhota kũgaragara mĩena yothe. Ũkũrathimwo nĩ Ngai hau ũrĩ. Ndatangatha werũ-inĩ ũrĩa wothe ũragerera, akorwo itĩka ũnoru we. Ũnoru wa kĩmbeca wanjie gũitĩka, ũnoru wa ũtũũro wanjie gũitĩka. Mwathani arogocwo. Andũ a mũthemba ũyũ nĩ arĩa matwaragwo mũtũrĩre wĩtagwo first class. Ndũgũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre ndona ũgĩthiĩ first class. Nĩ kũrĩ ndwara ciĩkĩragwo nĩ andũ arĩa makoragwo first class. Nĩ kũrĩ njuĩrĩ iria ciĩkĩragwo nĩ andũ arĩa me first class. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya andũ arĩa mahoyaga arĩa angĩ njuĩrĩ atĩ ĩyo waruta ũhe. Atĩ nĩ ngũmĩitaitĩrĩria tũ. Ngũmĩhũrahũra ũguo ũkanengeragwo nginya ma dead drafts ma mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ tondũ wa gũkorwo tu wĩ werũ-inĩ. Ta reke ngwĩre, kwĩna werũ ũracenjia kuma gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Mwaka ũyũ ũgĩtirihwo ndatangatha werũ ũcio. Acio makuonaga werũ-inĩ ũcio nĩ mekwanjia we kuona ũkĩrĩithio kũndũ kwĩna cieni nduru. We ũkũhana Isaka erirwo kwa Afilisti arĩa angĩ nĩ megũkua nĩ ng'aragu no we ndũgũkua nĩyo. Nĩ tondũ hau ũrĩ na harĩa wĩtanĩtio naho no nginyagia kũrure na nĩ ũkũgetha maita igana ona gũgĩtuĩkaga kwĩna ukame. Ũguo nĩguo ndĩratangatha ũmũthĩ. Kũu kũreragwo kwĩna ukame, we no nginyagia wanjie kũgetha maita igana. Bwana asifiwe sana. Ona werũ-inĩ nĩ gwaitĩkire ũnoru. Niĩ ndona gũgĩcenjia, ndona gũkĩagĩra. Ngai arokumio. Na tuo tũthũng'ũri, the hills rejoice every side. Na tuo tũthũng'ũri, reke ngwĩre, Ngai ona ndegũbatara gũtinda agĩgũtua kĩrĩma atĩ nĩguo andũ mamenye nĩ ũcereirwo nĩ Ngai. Maandĩko marega nginya ũcio hana gathũng'ũri, ũcio hana karĩma kanini, ngũmũinia mĩena yothe. Mũndũ ũraina athiaga na ngũ ciothe. Ngũmũinia mĩena yothe na kĩndũ kĩraina gũtirĩ mũndũ ũtonaga. Nĩ kĩraina. Ngũmũinia all sides. Reke ngwĩre, warora ũũ ũkona ũndũ wa gũtũma ũine. Warora ũũ nĩ ũrĩonaga ũndũ wa gũtũma ũine. Warora ũũ tondũ nĩ mĩena yothe ndĩtũmaga ũine. Ndona mũtũrĩre ũgĩcenjia. Ngai nĩ egũkũinia ndaci ũtarĩ wainio. Matukũ marĩa mangĩ mothe wanatũra, angĩkorwo irathimo ici itirĩ cia gũkora, mwaka ũyũ cigũgũkora na nĩ igũtũma ũine. Nĩ igũtũma ũine. Reke ngwĩre, warora mwena wa ũrĩo nĩ ũrĩonaga kĩndũ gĩa gũtũma ũine. Ndona andũ makĩehererio marakara, ndona andũ makĩehererio gũtindaga magĩteta. Kwĩna mateta maragwa thĩ we. Kwĩna andũ marehererio gwĩcokia nĩ tondũ mĩena yothe nĩ ũgũcoka kũinio. Ũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũkũinio we, tondũ ũkoragwo ng'athĩtie haha nĩ ũkũinio. Bwana asifiwe sana. Irathimo cia gũtiriha mwaka itũmaga nginya ũrĩa mũnini Ngai oke amũcerere ainĩre e hau ũrĩ ona ndakerire gũgatuĩka kĩrĩma rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Verse 13. Cieni-inĩ rĩ nĩ ciyũire ndũũru cia ng'ondu, ituamba nacio ikagema na ngano, ikenete ikoigĩrĩria ona kũina ikaina. Thikĩrĩria. The pastures are clothed with flocks. Cieni, biacara ĩyo yaku nĩyo kĩeni gĩaku kana harĩa ũrokaga, na no ũkorwo mbere ĩyo ũragunĩkaga tu na karĩa kahĩtirwo gategwo by mistake. Reke ngwĩre, ũrerwo ndũũru icio ciaku tondũ to nginyagia atĩ tondũ wĩ mwandĩke ũtuĩkage we ũcavaivaga na mũcara ũcio wandĩkĩtwo naguo. Nĩ kũrĩ irathimo cibatiĩ gũkoraga mũndũ ona ũtarutĩte wĩra. Maandĩko nĩ maroiga ũmwe wanyu ũrĩa mũmocu biũ gatagatĩ kanyu akaingataga 1,000. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũtarehota gatagatĩ kanyu inyuĩ Isiraeli. One of you, the weakest among you, shall chase 1,000. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩa? Kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru ũguo tũhiana, ona akorwo nduma na gĩbarũa kana handũ ũgũthiaga wĩ mwandĩkĩre gũkorwo we ũkĩingĩria 1,000 ona ũtekĩte ũndũ. Na mũndũ ũrĩa wĩkaga ithabu rĩa thĩ wa 30,000 Mweri ũgĩthira agakorwo ndekĩte ithabu rĩa ngiri 30 icio nĩ ciria wĩragwo atĩrĩrĩ wĩ mũhe ona ũtarutĩte wĩra. Wĩ mũmocu biũ na andũ nĩ magũthuire nĩ kwaga na maandĩko maraiga no nginyagia neema yaku ĩteng'eragie ngiri wĩomocete. Hena mũndũ ũngĩ aikaire thĩ mamirioni no kũingĩra maraingĩra na we ngiri ĩmwe ĩrĩa wathĩrĩirio kĩroho ndĩtonyaga. We wĩ mwandĩkĩre mbeca ingĩ cia kĩroho ikĩrĩte iria ũrĩhagwo nĩ bosi waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ndĩrenda gũtangatha rĩu ndagĩka ĩno, your pastures, ndũru icio ciaku, harĩa wĩikaraga, harĩa ũrutaga biacara, harĩa hothe ũigagĩra kĩndũ moko na nĩguo gĩtuĩke gĩa gũkũguna, hena indo ingĩ cigũcoka gũka ona ũtegũbangĩte tondũ wĩ mwathĩrĩria gũitĩrĩrio ndũru-inĩ ciaku na mawega n'ũnoru wa mwathani. Hena ũndũ ndĩratangatha ndagĩka ĩno, icio ndũru ciaku icoke gũtonywo nĩ ũnoru. Mwathani arogocwo. Ndwĩre ũcio ũngĩmũriganĩtie kwĩna indo ũgũcoka kũreherwo ona ũtegũbangĩte. Kwĩna andũ nginyagia gũtirĩ mũndũ matũngagia kĩrathimo kana kũmera kei kanyamũ gaka ũkene. Ndĩra gũkwĩra ũũ, kwĩna andũ mekwanjia gũkenio nginya nĩ thũ ciao. I wish I'm talking to somebody. Bwana asifiwe sana. Irathimo cia gũtiriha mwaka iraiga ndũru ciaku no nginyagia kũingĩhe kũingĩhe mahiũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna andũ kuma rĩu ndagĩka ĩno arĩa othe mareciragia atĩ gabiacara gaku nĩ gũkua karakua na nĩ gũtahwo ũratahwo. Gwabatarire Elisha atũmwo kwa mũtumia watahagwo, agĩũka akĩmwĩra imwana ici ciaku itigũthiĩ gũtuĩka ngombo. Nĩ kũrĩ irathimo Ngai arehaga igatũma thirĩ ũrĩhwo na icio ingĩ itigare imũtũrie we na njiarwa ciaku. Tondũ nĩ kũrĩ irathimo cia Ngai unless ũkorwo na mũndũ ũĩ ũrĩa irehagwo ũtũũro-inĩ wa mũndũ, no ũtũũre ũcabaga ugaga Ngai ndaceraga na maũndũ mamwe na twĩ namo meina wa power gwĩka. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndagĩka ĩno, na nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩkwĩraga ndĩgũtangatha ndĩratangatha atĩ ndũru-inĩ icio ciaku kũu ũronekanaga tarĩ kũhinyĩrĩrĩka ũrahinyĩrĩrĩka nginya andũ matarapapacaga gũkũrathima no nginyagia makũrathime. Bwana asifiwe sana. Hena ũndũ ndĩratangatha ndagĩka ĩno, kĩrĩa ũronaga nĩ gũthira kĩrathira nĩ gĩakanio gũthira, instead ndatangatha kĩanjie kũrigicĩrio nĩ mawega, mũtũrĩre waku wanjie gũkena. Hallelujah. Hena handũ ndĩragũtindĩka tondũ nĩ ngũkuonia mũndũ ũmwe wathĩrĩirio irathimo ici ũrĩa mũtũrĩre wake wahanire noguo nĩguo ũrahana thutha ũyũ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ndũrabatara kũrutĩrwo ũnabii kana gũthiomero thiomi karori kamwe. Kwĩ na ngwĩre thiomi nĩ rũthiomi rwa kĩroho rũrĩa mũndũ ahũthagĩra gwĩcuka we mwene nginya mbere ya Ngai na mbere ya andũ arĩa mahetwo kũigua thiomi. Wĩcukaga we mwene, nĩ rũthiomi rũrĩa caitani tu atangĩigua no andũ nĩ maiguaga. Ndũrabatara macio mothe, ũrabatara kuonio njĩra. Ciana cia Isiraeli nĩ cioĩ ciama cia Ngai, no Musa nĩ oĩ njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkuonia njĩra ya Ngai ya gũtiriha mwaka, na mwaka ũyũ it will be the best year wanatiriha na mawega. Kwĩna mũndũ ũrabatara kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrabatara kwĩrwo ũharĩrie andũ arĩa metuaga ũrĩa mahonokete atĩ matingĩkĩra nguo iria ciĩkĩragwo nĩ arĩa marathiĩ kũingĩra maĩ-inĩ matubĩre. Ĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie tiga mwĩcuco, thiĩ ũkagũre nguo cia gũcuimu. Waga gũthiĩ na gatege nĩ ũgathiĩ na standard gauge rĩrue, ũthiĩ ũgekenie tondũ wa kĩ kwĩna mawega maraitaitĩka mwaka ũyũ ũkĩrĩka. Bũrũri nĩ ũronekana ta ũthiĩte ũru, no ta reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa kũronekana ta gũthiĩte ũru nĩ ituĩka rĩrahanĩka. Bũrũri ũyũ no nginyagia tũtirihe mwaka na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ũcio ũngĩ ndahotaga gwĩkĩra kinyatha agathake mũbira, mwĩre wĩna magũrũ mega ma gũthaka mũbira we. Haiya. Ndĩronire angĩ atware ũngĩ ũtwarĩtwo nĩ ciana ciake atĩ agacuhe. Na akĩigĩrwo nĩ mĩtugo ya ciana. Niĩ ndĩ mũkũrũ na ũrĩa ũraiga nĩ mũkũrũ na mĩaka 50 na arerwo haica mũcuha-inĩ na ndangĩhaica nĩ tondũ wa ũrĩa akũrĩte na atĩ ũndũ ũcio nĩ wa ciana. Nĩkĩo ũkoraga andũ aitũ tũrakua na ihenya nĩ kwaga mwago wa ũtũũro. Ngai akumio. Ta rĩu wetereire tũrĩkie gĩthomo ũthiĩ gwaku kũrĩa ũtindaga ũhũrĩte rũthĩ ya njeki kuma Monday nginya Sunday, na rĩu nginya nĩ wanjirie kũmboeka nĩ mathaa marĩa wĩ gũkũ, ũrenda ũcoke harĩa ũthiaga gwĩkuna na harĩa ũtindaga ũburĩte tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩgũkenagia. Ta reke ngwĩre, angĩkorwo ndũtiritagwo wĩtiriti, ũngĩona mũndũ ndarĩ na bata nawe wĩgĩre na bata we. Andũ magũkuaga ũrĩa wĩkuaga. Ũngĩrwo wĩ gĩtangari wĩrone kĩo noguo megũtũra magwĩtaga, no ũngĩcenjia meciria mao na mwĩkĩre wa maũndũ nĩ mekwanjia kũhaicia mbei, nĩ marĩkuonaga wĩ mũndũ wa bata. Wakorwo ndũtũragwo out, ta reke ngwĩre, wĩna magũrũ na wĩna mbeca, thiĩ onakorwo ndũkũrĩa ngũkũ, thiĩ uge atĩ ũheo maĩ ma ndimũ ũmeragie hau pole pole, wĩroragĩre raia. Worio nĩ andũ uma kũ, ũkagweta kĩrĩtwa kĩrĩa kĩnene handũ harĩa hagwĩtigĩrwo akĩrĩ kuo uma anyway, ona akorwo wanyua maĩ. Ngai akumio. Nĩ ũru mũno twaima haha gũtuĩke atĩ wathiĩ kwĩ rũnda harĩa ũthiaga gũtinda ũburĩte. Come on, give yourself a break. Thiĩ handũ ũtheke, na warĩkia gũtheka theka rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgagũkenia, we nĩwe ũngĩkenia. Nĩ wĩra waku we gũkena. Na ta reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩrĩtwo njĩra nĩ weno nawe wĩtuage kĩrimũ. Wetereire ũkururio ũtwarwo harĩa we ngoro yaku ĩngĩkenera, no harĩa harakũrakaria nĩho wenda gũtinda wĩthecereirie. Tinde wĩthecereirie hau atĩ wendaga one nĩ ũrakaraga agagũkenia. Ũgũkua ku we tũgũgũtũma kanda komũ. Nĩ kanda komũ, kanda komũ nĩ kũrĩa kaburi nĩko getagwo kanda komũ. Nĩ tũgũgũtwara kũu ona ihenya, no nginyagia woe ikinya wĩtĩkĩre gwĩkenia. Anyway, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere, koguo na hĩndĩ ĩyo gũkena mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere, na nĩ waragĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra. Ona ũguo noguo kwarĩrĩrwo na wakena, ndũgũcenjia ndũgũtiga kwaria. Andũ mena thĩa cia gũtinda makĩhũrithania makiuga tũronire ng'ania ha arekĩrĩte kĩna, tondũ nĩ ndĩrekĩrĩte rĩ, what does it concern you? Bwana asifiwe sana. Rejoice. And again I say, it is your obligation to rejoice. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maraiga tũrũng'ũri nĩ tũkũinio mĩena yothe. Ndũngĩinia mũndũ ng'athĩtie, ndũngĩinia. Ũngĩona mũthuri ũrĩa ũkoragwo na dread kwa njata, ũrĩa ũkoragwo na nguo cia white ta Johnny Walker, nĩ wonaga style iria ahũthagĩra e harĩa gĩcũa-inĩ. No ndikwanĩrĩra mũno tondũ ũcio nĩ guka witũ na ti wa kwĩgĩrĩra. That is my grandfather. Now, na cũcũ ũcio ũrona akĩiria nĩ cũcũ witũ mũtumia wake. No mũthuri ũcio agĩtembea mũcatha nginyagia mũthigari gũtirĩ mũndũ ũmwĩhutagĩrĩria, tondũ ngĩhĩtia ũtware Johnny Walker borithi we ndũrĩ wĩra, nĩ tondũ eheire gĩtĩo nginya thirikari ĩkĩmũhe gĩtĩo. Andũ magũtuaga kĩrĩa wĩtuĩte we. Mwathani arogocwo. Andũ magũtuaga kĩrĩa wĩtuĩte. Ta reke ngwĩre, ta cenjia ũrĩa wĩikaraga na ũrĩa wĩkaga, na kuma rĩu ũtue itua nĩ ũgũcoka gũtheka. Akĩnjĩra, mũndũ wa Ngai, niĩ ndĩ mũrwaru biũ na nĩ mũrimũ ũtaroneka, thimĩtwo na gũtirĩ mũrimũ. Ndagĩtarĩ aranjũria atĩrĩrĩ, Nĩwe ũranjĩra wĩrĩga rĩ gũtheka. Akĩra ndagĩtarĩ niĩ ndithekaga na nĩ ma njamba ĩyo ndithekaga. Nĩ ndarigirwo kũrĩa arutire mũtumia ndithekaga. Atumia ona inyuĩ nĩ mũgatuonia ũhoro no ndithekaga. Wetwarire kwĩ mũndũ ũburĩte ũguo. Nao akĩrwo kumaragia ndagĩka ĩno ndakuoha nyũmba wiki ng'ima. Nĩ ndagĩtarĩ wake wamwĩra ũcoke ũthiĩ ũgũre kĩhenjo kana ũgũre Charlie Chaplin ũgũre kĩndũ gĩothe kĩngĩkwegeka ũtheke. Akĩra ndagĩtarĩ niĩ ona ingĩegekwo njoe moko thaa ici ndingĩtheka. Agĩkĩũrio nĩkĩ gĩgũkenagia? Gũtirĩ. Akĩrwo nĩkĩ ũrakua na ihenya ona wĩ mũhunjia na wĩ wa wĩtĩkio nĩ gũkua ũrakua. Ũiyũrĩte kĩeha na mĩnoga mĩingĩ mũno mwĩrĩ tondũ rĩrĩa ũratheka he ũndũ mahĩndĩ na nyama ciaku ihanaga. Mũndũ ũthekaga nginya nĩ anjagia kũrura akanjia nginya gũkorwo e mũnyoroku no mũndũ ũburaga no mũthire mũgathigũre thundo na igĩmbĩ cia ũthiũ nĩ mũburĩre. Ta reke ngwĩre akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ona ndagĩtarĩ ici itiakĩgeria atĩ ngone kĩhenjo ona ndirĩ ndakĩona. Agĩthiĩ akĩgũra agĩtheka. Reke ngwĩre tũtiũĩ e magego matheru ũguo. Agĩtheka kuma hĩndĩ ĩyo tarĩu tũrarĩtie nake last week aranjĩra nyumĩte China ndĩrarĩ gwĩkenia niĩ na mũtumia wakwa tũrarĩ gwĩkenia tondũ ndarĩkire kũmenya no ũkue ũtige acio ũhunjagĩria magĩthiĩ na mbere nĩ tondũ we wa kwĩima gĩkeno na nĩyo ndawa ya ũtũro. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie wĩhe ikeno we no nĩ ikeno ci thĩinĩ wa Mwathani. Maandĩko maroiga ndũru ciaku nĩ irĩitĩkaga nĩ irĩkoragwo na ng'ondu nyingĩ ciharaganĩte kũu. Reke ngwĩre mwaka ũyũ gĩtirihwo ndũrĩ wagegio nĩ andũ na Ngai nĩ tondũ Ngai angĩenda gũgũkenia ahũthagĩra andũ na we mwenyewe matukana ũgegagio mĩena yothe. We nĩ ũgũtonyio handũ harĩa hetagwo handũ arĩa makenagio hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. The valleys also are covered with corn. Na kũrĩa mĩkuru-inĩ rĩ acio maikaraga mĩkuru-inĩ rĩ nĩ mekũgĩa na ngano ngano nginya mage kwa kũmĩiga. Ndũrabatara kũrutwo mũkuru-inĩ wathĩrĩirio irathimo cia mũthemba ũyũ nginya kũu mĩkuru-inĩ ona ndũrabatara gũthiĩ irĩma igũrũ. Ũguo nĩguo ndĩratangatha haha. Ngai akumio. Thĩinĩ wa mũkuru ũcio wĩ thĩinĩ waguo kũranjia kũgĩa na ngano ngano ĩgũtũma nginya arĩa me irĩma igũrũ merirĩrie gũka kũu ngurumo. Mwathani arokumio. Gwaku nĩ gũgwĩtwo mũgũnda ũrĩa mũthaka ma nĩ ndũrĩrĩ na andũ arĩa angĩ magũthũire. Bwana asifiwe sana. Tondũ geciria atĩ ũcio mũthekaga nake ũcio mũriganĩtie nake hau nĩ ũrĩa akwendete. Ta mũhũgũkĩre ũmwĩre nĩ njũĩ ndũnyenda mũno ũkarĩkia ĩ no harĩa kanitha gaka ti kanyuĩ tũkaga gũkũ tondũ nĩ kwa Ngai. Ndũgeciria atĩ Judasi akoragwo nja ya gĩthomo akoragwo gĩthomo-inĩ. Judasi nĩwe mũikaranĩtie nake Sunday ĩrĩa ĩngĩ tondũ mũthĩ ndanoka. Ũcio ti Judasi mũikaranĩtie. Ndĩrenda gũkwĩra mũndũ ũcio ũgũthekagia na agakũmumunya nĩwe mũndũ ũrĩa mũru biũ ũngĩkũraga anytime. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maraiga you will shout for joy and you will sing at the same time. Hena andũ rũthiomi rwao rũgũcenjio. Kĩrĩro kĩrĩa mũrarĩ nakĩo nĩ gĩgũtuo gĩkeno. Reke njigue I believe in amen. Hallelujah. Reke tũteng'ere thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis ngĩgeria gũtiriha nguonie andũ arĩa mathĩrĩirio irathimo cia mũthemba ũcio mahanaga atĩa. Genesis. Nĩngwenda gũtwarana nawe Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, nama Genesis 49. Ndenda gũtirihĩra hau nguonie mũndũ ũrĩa wathĩrĩirio irathimo cia mũthemba ũcio ũrĩa aikarire na ici ndathimi nĩcio ndĩragũtindĩkĩrĩria. 49 verse 22 Kĩambĩrĩria 49 mweri wa 22. Yes. Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Jusufu atariĩ Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Tathikĩrĩria hau. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa waitĩrĩirie irathimo icio ndakuonia na ithe nĩwe wamwĩkirie ũũ, akĩmwĩka ũũ, akĩmwĩtĩria ndathimi cia mũthemba ũcio, aya angĩ ndamaheire tacio. Na nĩkĩo mwanake ũyũ itanathomwo tondũ nĩ tũgũcigua, mwanake ũyũ ona ũngĩtuĩka nĩ ũkwenda kũmũnina ndũngĩhota kũmũnina, mwabanga kũmũraga mũtihotaga kũmũraga, atwarwo kũndũ e ngombo, mũciĩ ũcio atonya kũratuĩkĩte gũtirĩ riri, gũkagĩa riri nginya Potifaru we mwenyewe akoiga kuma rĩrĩa wokire gũkũ nginya rĩera nĩ rĩacenjirie, ndũrĩte ndĩ na indo na ndiramenyaga ndĩ mũtongu ũũ. Actually nginyagia nĩ ũtũmĩte gũkũ kuongerereke tondũ nginya tũtiroĩ kwĩmanĩnji ithuĩ enyewe gũkũ nginya nyeki nĩrakũraga ndĩrakũraga ndĩrakũraga. Kuma rĩrĩa wokire gũkũ he kĩũndũ wĩnakĩo, he kĩũndũ wĩnakĩo kĩracenjia nginya rĩera rĩa gũkũ. We ndũrĩ ngombo rĩngĩ gũkũ, rĩu ndagũtua mũrori, ndagũtua mũrori wa mũciĩ ũyũ wothe, tiga niĩ ndĩ igũrũ rĩaku aya angĩ othe. Potifaru ndabatiĩ gũikia mwanake ũcio cero tondũ nĩwe wakomitĩte indo ciothe kwĩ mwanake ũyũ. No tondũ mwanake ũyũ nĩetigĩrĩte Ngai, he handũ tondũ kwakĩrĩ na karũgano gũtanakinya hau, akĩririkana he ũndũ itabatiĩ gwĩka, nĩ ngwĩhia Ngai. Mwanake akĩeherera, no he ũndũ ekĩtwo nĩ ithe. Noguo nĩguo ndĩrenda gũgwĩka thaa ici tũkiuma gĩthomo gĩkĩ. Ũrĩa Juthubu ekirwo nĩ ithe, agĩcoka irathimo icio ciothe tondũ nĩ igũthomwo, agĩcinyita akĩmwĩra rehe mũtwe, agĩcigĩrĩra ruototia-inĩ rwa mũtwe wake, akiuga tondũ ruototia rũtingĩtuĩka rwa kwehera, no taguo irathimo ici itakehera mũtwe-inĩ waku, na kũrĩa guothe ũrĩthiaga nginya rĩera rĩaku nĩ rĩrĩthomaga ruototia rwaku rũgakũhe kĩrĩa ũkwendaga. Andũ a priesthood nĩ ũrĩ ruototia rwĩha? Ruototia rũu nĩruo tũrathiĩ kũigĩrĩra irathimo na Ngai akumio, tondũ ruototia no ũrĩa Ngai ehĩtire mwĩhĩtwa akiuga mwĩhĩtwa wa cumbĩ, tondũ cumbĩ ndũngĩthira mũcamo. Ũguo nĩguo ndehĩta nawe Iburahĩmu nawe Daudi atĩ na mwĩhĩtwa wa cumbĩ ũrĩa ũtagathira mũcamo no taguo ũhoro ũyũ ũtagathira mũcamo twarĩkania nawe. Nawe Juthubu irathimo ici ndekĩra ruototia-inĩ kũrĩa watonya waikio cero nĩ kũrĩragwo na ndũbatiĩ gũkorwo wĩ cero, ũrĩkomaga kanyũmba ka nja na nĩwe ũrĩũkaga kũrora andũ aya we, tondũ we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ muohe gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda irathimo ici tondũ nĩ ngũcitangatha kĩmwe gwa kĩmwe, ũkoya ũkaigĩrĩra haha. Anga nĩma ũkoya ũkaigĩrĩra haha na ũkahũthĩra guoko kuo rĩo. Nĩ ndĩkwĩra ũhoro wa guoko kuo motho. Kũrĩ andũ Ngai ahũthĩrire nĩ ũndũ tu wa gũkorwo mena guoko kuo motho, kwĩna ũhoti, na andũ arĩa manatawara thĩ makoragwo marĩ a guoko kuo motho. Ũĩ ũguo? Aingĩ ao andũ arĩa manatawara thĩ aingĩ ao nĩ a goko gaka. Actually mũndũ wa left angĩgũikĩria ngomongo nĩ hũraga nginya ngurai. My sister nĩ wa guoko kwa left. Niĩ ndingĩatindi tũngĩthorania na mũthoni ndingĩatindire ngĩũra to ngomongo no ĩrĩhũra ngura. Ndũgathakĩre andũ a left we. Tondũ mũndũ wa left akoragwo atigĩtie hanini akorwo wa mũkiho ũyũ. Icio nĩ tũrĩaria ci Bibilia-inĩ hena andũ mahũthĩrirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ a left. Ndimenyaga nĩkĩ gĩ guoko kwa left no rĩu guoko kwa irathimo nĩ kũrĩkũ. Twatangatha ũkaigĩrĩra ha ine nginya andũ nĩ mariganĩirwo. Akiri mfuko. All right. Tiga rĩu wanjie kũigua. Kĩa mbere verse 22. Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Athikĩrĩria. Jusufu aretwo nginya na rĩtwa, ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau. Ũtariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Ndwĩkĩra rĩtwa rĩaku hau. Niĩ ndariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Niĩ ndinakwĩra wĩigĩrĩre na gũkũ Mendiura Mburang'ata. Ndakwĩra wĩigĩrĩre haha ũtũs. Hana mũtĩ ũrĩa ũciaraga we. Bwana asifiwe sana. Tekira umf. O rũhonge rũrĩa rũciaraga wega rũĩ gĩthima-inĩ. Rathiĩ na mbere. Honge ciake itambaga rũthingo-inĩ guothe. Tamba ũthikĩrĩrie kĩu. Ũrĩ waigua rũhonge rũtuĩkaga atĩ nĩ rũraciara atĩ tondũ rwĩ maĩ-inĩ. Ũngĩthiĩ ũrute rũhonge mũtĩ-inĩ ũrũige maĩ-inĩ rũgũikara kahinda kanini no rũrĩhoha kana rũbuthe tondũ rũtirĩ mĩri. No nĩ kũrerwo Juthubu ona ndarĩ nginya na gĩtina nowe nĩ rũhonge rũrĩa rũciaraga wega o harĩa maĩ-inĩ. We ndarĩ na mĩri no ndahukaga. Na gũcoka gũkerwo we Juthubu ũhoti waku ũrĩa wĩnaguo na rũhonge rũu gũtirĩ rũthingo we ũtarĩrũgaga. Na nĩkĩo waikio mbirika-inĩ ya handũ henjetwo nĩ maĩ brother ciaku ikĩenda gũkũraga. Nĩ Ngai watũmire Aishimaeli mahĩtũke tondũ rũthingo rũu wonaga we wĩ mwathĩrĩrie kũrũrũga ona gwabatara andũ angĩ marute mbeca makũrute rũthingo-inĩ rũu no nginya ume tondũ Juthubu wĩ rũhonge rũrĩa rũrũgaga thingo. Watwarwo gwa Potifaru. Gwa Potifaru gũtiũbatiĩ gũkũiga ihinda iraya no nginya ndehe thigithigi gũtuĩke nĩ mwahĩtania kũu ngĩgũtindĩkĩra gĩcikandũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũrutwo tondũ rũthingo rwa gwa Potifaru rũtibatiĩ gũkũhingĩrĩria. Ngĩkũrũgia na ruo rũu ngĩgũtwara cero ngĩcoka ũrĩ o kũu ngĩtũma ũrũge rũthingo rũngĩ tondũ thingo ciothe nĩ wabatiĩ gũcirũga nginya ũrĩkinya harĩa ũgathamakĩra. Hena mũndũ ndĩrarĩria ũmũthĩ gũtirĩ rũthingo rũgũcoka gwĩtirĩrĩria. We ona ndũrĩbataraga mũndũ akuoe ũrũge andũ marĩonaga nĩ warũgire ngerwo ĩyo. Aĩra ũcio ũngĩmariganĩtie kĩu nĩ kĩrathimo gĩakwa na nĩ ndoya ndaigĩra ruo totia-inĩ. Anga harĩa ndirona ma student mega no ngeithia gũkĩmateithia. Maũndũ mangĩ twĩkaga nĩ ma wĩtĩkio. Verse 23. Aikia mĩguĩ nĩ mamũiguithagia kĩeha mũno. Mamũikagia mĩguĩ makamũnyarira. No rĩrĩ ũta wake ũikaraga ũrĩ o na hinya ũrũmĩte. Ũta wake Onacio icoka cia moko make igekĩrwo hinya. Nĩ moko ma ũrĩa wĩ hinya mũno wa Jakubu, owe ũcio mũrĩithi mũtue ihiga rĩa Isiraeli. Athikĩrĩria, ndũrerwo we Juthubu atĩ ndũkona andũ agũkũrakaria, ũgũtũra ũmonaga marĩgũikagĩria mĩguĩ, mecirĩtie nĩ gũkũrakaria marakũrakaria. Icoka ciaku nĩ iriongererekaga hinya, Naguo ũta waku nĩ ũrĩkoragwo ũrũmĩte mũno ona gũkĩra watho ciaku. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, andũ arĩa othe macokete kũmoca na makoretwo makĩmocio nĩ thũ ciao, kĩrĩa maroiga kana kĩrĩa mareka, kana nĩ gũthiĩrwo ũrathiagĩrwo wĩra-inĩ, kana nĩ mũciĩ-inĩ, kana nĩ kũ ũrathiagĩrwo, ndĩrenda gũkwĩra ũũ, icoka ciaku nĩ ikwanjia kũgĩa hinya. Kaĩ mũndũ wĩna icoka amenyaga ona kĩithe ti maũndũ marĩa ahotaga gwĩka. Icoka ciaku na ũta waku nĩ ũgũcoka gũkorwo wĩna hinya ũrũmĩte ona gũkĩra ũrĩa thũ cirĩ gwĩkaga. Ndatanga mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe magũthũire kĩrĩa marĩgwĩkaga ona mĩguĩ ĩyo nĩyo ũrĩoyaga ũgekĩra ũta-inĩ, na icoka ciaku nĩ cikwanjia kũgĩa na hinya nĩ maũndũ marĩa ũgwĩka thutha ũyũ. Uga kĩrathimo kĩu nĩ gĩakwa, nĩ ndakĩoya ndaigĩrĩra ruototia-inĩ. Hena handũ hangĩ ndĩrenda gũgũtonyia, na haha nĩ hahiũ biũ. Mũndũ ũrĩa ũtonyagio verse 25 no eke manene. Ehe. Owe Ngai wa thoguo ũrĩa ũgagũteithia, ningĩ we mwene hinya wothe ũrĩa ũgakũrathima na irathimo ciumĩte igũrũ matu-inĩ. Kĩu nĩ kĩa mbere. Ona irathimo cia kũndũ kũrĩa kũriku mũhuro warĩo. Kĩu nĩ gĩa kerĩ. Ona irathimo cia nyondo ona cia nda. Tamba ũthikĩrĩrie, nĩ kũrĩ irathimo cia nyondo na cia nda. Ĩĩ, nĩ kũrĩ irathimo cia nyondo na cia nda. Ndũrĩ ũcio ũkĩmũriganĩtie, nĩ kũrĩ cia nyondo. Ithuĩ gĩtiarĩka hau verse ĩyo. Owe Jehova Ngai wa thoguo, thoguo niĩ, niĩ ndĩrakũrathima Juthubu, niĩ thoguo Ngai ũrĩa wakwa, ũrĩa warĩ ona wa maithe makwa ũrona niĩ, nĩegũkũhe irathimo. Akĩanjia kũmũtarĩra mburatha ciake ciĩroreire, akĩmwĩra nĩ ũkũheo irathimo iria ci igũrũ mũno. Irathimo iria irwo atĩrĩrĩ, heaven above. Tũkoragwo na three heavens. Nĩ kũrĩ the third heaven, na nĩ kũrĩ ĩno tuonaga the firmament, ĩno ĩ harĩa ya matu. Nĩ kũrĩ irathimo cihahaire igũrũ waku, icio waheo cio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me igũrũ rĩaku matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkũrathima, niĩ nĩ ndĩtũmaga mainame. Nĩ ndĩrĩinamagia Firaũni nĩguo akũgĩre cero, tondũ wĩ mũrathime na irathimo cia igũrũ, tondũ ciĩ above you. Mwathani arogocwo. Niĩ ndona andũ anene biũ makĩanjia gũtuĩka arata aku, na Ngai aramarehe nĩguo mainame. Hena andũ mekũinamio we, Ngai aramarehe mainame na nĩguo macenjie ũtũũro waku completely. You only need one person. Mũtũrĩre wa Juthubu wabatarĩte Firaũni ainamio, etoro gwathanwo, njamba ĩyo ĩgĩrwo cero yũke ĩtaũre ndeto ĩno na ĩcoke onayo yoywo ĩikarage metha-inĩ ĩyo. Kwĩna ũtũũro ũracenjia, kĩrathimo kĩa arĩa me igũrũ kĩroanjia kũinama. Ndũrĩ ũcio ũkĩmũriganĩtie kũnyitaga ndeto naku we. Uga kĩrathimo kĩa igũrũ gĩkwanjia kũinama gĩũke ũtũũro-inĩ wakwa. Ndoya kĩrathimo kĩu ndaigĩrĩra ruototia-inĩ. Maandĩko macoka maiga atĩrĩrĩ, kwĩna irathimo ingĩ cikomete, blessings that blessings of the deep that lie under. Irathimo ci kũrĩa kũriku ikomete na kũu rungu. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra kana nginya akorwo nĩ mũndũ warĩa gũteithia na nginya nĩ akuire agĩthiĩ na kĩrĩa gĩgũkoniĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũĩ gũcigĩra ikaimĩra ikahana ithanwa rĩrĩa rĩarikĩte maĩ-inĩ, rĩahiũrĩrio maĩ nĩ ndungata rĩkĩrera, ndungata ĩkĩrwo oya kĩu gĩkũrikĩte nĩ kĩarera. Ndatangatha irathimo iria ciothe ciĩ rungu, iria ikomete kũrĩa ũkiri-inĩ, na iria ciarĩ cia mbarĩ, iria baba wanyu atakenereire, iria maitũguo atakenereire, ciaturanĩrwo na ciaku we, iria ciothe cianatwarwo thĩ, ndaciatha kwanjia gũkĩra, ndaciatha kwanjia gũkĩra, cioke mũtũrĩre-inĩ waku. Ahingũra kanua gaku uge nĩ ndacioya na ndacigĩrĩra ruoto tĩinĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. He handũ tũrathiĩ. Nacio irathimo icio ingĩ cietirwo cia nyondo. Kiugo kĩu nĩ kĩratica andũ amwe, tondũ gĩkĩrĩ na itũmi o ciakĩo kĩo. No nĩ kwĩ irathimo cia nyo. Ta reke ngwĩre icio ciũkaga atĩa. Nyonaga mũtumia mwana arĩra, na mũtumia ũcio nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũndũ mũgima, kana mũthuri onake agambĩrĩrwo nĩ mwana, na nĩ athuri matiendete gũkĩrio. Akoma nĩ akoma, mwana angĩgamba ng'e mokĩraga othe. Mũthuri onakorwo ndegũkĩra kuoya mwana, egwĩtua egũthiĩ gabata, na nĩ mwana arorĩra. Na ndakwĩra ndĩegũthiĩ Facebook ekĩoro, egũikaikaranga hau arore nĩ ambe mtandao, arore ma watchmen wana matakomaga. Kumbe nĩ mwana orĩra, nyina ejisot. Mami wao akona kana, akoya kana, agagathaitha, woi baba kira, woi mami kira. Kĩa mũico mwana ũcio arĩkirio nĩ kĩndũ gĩkĩ. Arĩkirio nĩ yũngũ yũngũ. No nginya ngwete. Arĩkirio nĩ tuzo. KCC. Arĩkirio nĩ ice cream. Kana ti ice cream ĩyo? Ũrĩ waigua iria igandu riumĩte nyondo ya mũtumia? Ĩyo ti burinji. No rĩakamwo rĩiguo burinji ũrĩa rĩkamagwo, rĩakĩria thaa fulani rĩthũka. Ũguo atumia nĩ marĩ gaburinji kũ ga kũiga iria na rĩtithũke. Reke ngwĩre, mwana ũcio oyagwo akaigĩrwo ciero-inĩ, akaheo nyondo, agakira, na atha mũndũ mũgima, na mũndũ ũcio no nginyagia ongithie mwana ũyũ nĩguo akire. Koguo mũndũ mũnene arathondeka nyamũ kani, na no nginyagia agakirie na indo ciake. Nginya ndĩmũpaintĩire mbica ta ĩyo mũtiramĩona. Kamũkoragwo kĩrathi kĩrĩkũ ũi Ngai mwathani? Karura nĩ rũĩ. Ta thikĩrĩria. Kumanagia na ndagĩka ĩno, kĩrĩro kĩrĩa ũrĩraga wĩhithĩte, wĩ toro, wĩ bara, kĩrĩa kĩrakũrĩria nĩ ũndũ ũrĩa ũrakũhinyĩrĩria, kĩrĩro kĩu ona gĩtirabatara Ngai rĩngĩ. Ndĩmarehire nginya matiranyita. Reke njarĩrie andũ akwa aya. Na Jesu nĩakamũhe muoyo. And especially kanda ya bangi ya kĩroho. Kana nĩ thamire? Oh, nĩ ngwendete brother. Ta thikĩrĩriai andũ akwa aya. Kĩrĩro kĩrĩa ũrĩ ũgũcoka kũrĩra kuma haha gũthiĩ na mbere, Ngai ona ndarabatara kũnyegenya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kĩrĩro kĩu kĩrĩ transferagwo kũrĩ andũ fulani mena ũhoti wa kĩu ũrenda, na Ngai ekũmarehe njĩra yaku. Akamũnyitire na ihenya atĩa? Andũ akwa aya mũrotũra. Ta thikĩrĩria haha, kĩrĩro kĩu gĩaku rĩu gĩtirĩthiaga na igũrũ. Ngai nĩahũthia wĩra. Gĩgũcoka gũthiĩ kwa mũndũ ũngĩ, na ndakwĩra mũndũ ũcio akuĩte iria. Ena mĩ ka akuĩte na arabatara akuoe ũguo akuigĩrĩre ciero-inĩ ciake ũmuongage ta kababa na ndarĩnegenaga tondũ nĩ mwĩkĩre wendo wa gũkuongithia we nginya kĩrĩro gĩthire. Ũguo nĩguo ndĩratangatha kĩrĩro gĩaku kĩrogĩa na mwene ũrĩa wĩna kĩrĩa ũrabatara oke akuoe. Ndona andũ magĩthuthĩrwo, kwĩna andũ megũthuthĩrwo, kwĩna andũ megũka njĩra yaku we. We wona mũndũ ũcio ũrabehave tarĩ kũrimũha, ti kũrimũha, nĩ ũgwĩkĩrĩtwo nĩ Ngai kĩũgũ gĩa gũka akuoe akũigĩrĩre ciero-inĩ anjie gũkuongithia na ndakanegena nginya kĩrĩro gĩaku gĩgathira. Ndatangatha ũguo ndagĩka ĩno we irathimo cia Ngai irwanjia gũka. Andũ arĩa mangĩkuongithia mũtũrĩre ũcenjie marwanjia gũka. Reke njanjie gũkoroga maĩ haha we. Ndũrĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie no ũkorwo nĩwe. Tareke ngwĩre akĩrĩ iũndũ, nĩ harĩ iũndũ Ngai ekaga cia gũtũma andũ ake marĩhwo nginya kĩrĩa kĩmakoniĩ. Ndona andũ makĩanjia gũgwĩtĩka. Mwathani arogocwo. Ndona nĩimba makĩagithio toro, ndona Ahasuero akĩaga toro nĩ ũndũ wa Moridekai wĩ harĩa ngĩti-inĩ. Moridekai nĩ anyũrũrĩtio ihinda iraya, na abangĩirwo nginya kũragwo, no Ngai nĩ ndona agĩcenjia kĩrĩro gĩake. No nginyagia gĩthiĩ kwĩ kũrĩa kwĩ mũthamaki, mũthamaki age toro gwĩkwo kĩũndũ. Mũndũ wĩ ngĩti-inĩ mũkayo wake waikirio kũrĩa thĩiniĩ, ũkĩagithia mũndũ toro nĩguo arutwo ngĩti-inĩ akĩheo nyũmba ya thũ yake ĩrĩa yarĩ mũrage. Kwa Hamani kwaneirwo Moridekai finally. Ndona mũbira ũgĩcenjia. Kwĩna kĩrĩro twatũma mbere, twagĩtũma nyũmba-inĩ cia ũthamaki, twagĩtũma kũrĩa ũrenda contract ĩyo, kĩu kĩrĩro ũrabatara we, icio mbeca ũrabatara, twatũma na harĩa irĩ andũ acio manjie kũigua muoyo kĩmoyo kĩmoyoyo. Tambothikĩria na nĩ ũkaheo muoyo nĩ Jesũ rĩrĩa agoka. Ruthu rĩ, nyaciara we ndangĩamũciarire rĩngĩ ona ndangĩeteire mwana ũcio agimare atĩ nĩguo agatuĩka mũthuriwe. No hena ũndũ ũmwe ehĩtire, ndigacoka gwitũ na harĩa ũgakuĩra maitũ nĩho ngakuĩra. No ta reke ngwĩre, nyina nĩwe wamũcoreire kũu ũrogotaga ngano rĩ, thĩ ndũĩ harĩa mũthuri ũcio akomaga hĩndĩ ĩrĩa ahurũkĩte. Wĩkonyore wega, wĩthigũre, wĩũnũrange, wĩkuhe. Ĩ nĩũĩ kwĩ magũrũ mangĩ ũngĩigĩrĩrwo ũguo ũrigwo kana nĩ tũhiũ, tũhiũ nĩ mĩatũka. Mũrengeti ũgũraga o mweri o mweri nĩ ũrĩa ũtarũkangire gũkũ, na nĩ tũhiũ twĩ ũrĩrĩ. Nao akĩrwo wĩkuhe wega, wĩkuhe, ũcoke hau akomaga ũthiĩ ũhumbũrie harĩa magũrũ-inĩ wĩigĩrĩre. Maandĩko maraiga thaa thita cia ũtukũ, maandĩko maraiga Boazi akĩigua kĩmoyoyo. Nĩguo maandĩko maigaga at the midnight Boaz akĩanjia kũigua kĩmo. Ũgũra ũguo akĩigua rangarĩ ti ikũnia rĩa ngano, mũhombo ere ũcio, icio ti nyama ndakinyanga ũguo. No kĩa mbere nĩ kĩmoyoyo eke okĩra agĩkora rĩrĩ ti ikũnia, nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ta reke ngwĩre, kwĩna andũ ũmũthĩ ũyũ nginya metoro megwĩkĩrwo kĩmoyoyo. Kwĩna andũ megwĩkĩrwo kĩmoyoyo, kĩũndũ gĩa gũkwenda ũguo burĩ. Ona ũguo bure kabisa. O ũguo bure. Ndũrĩ ũcio ũkĩmũriganĩtie tie gũtirĩ ũkĩyenyũranga o ũguo bure. Nĩ tondũ Ngai nĩapapacĩte atĩ he kĩrĩro kĩracokio kũrĩa arogotaga ngano kumbe nĩwe warĩ atuĩke mwene kuo. Hena maũndũ maracenjio ũmũthĩ. Irathimo cia nyondo nĩ cikwanjia gũka. Kwĩna andũ megwĩkĩrwo kĩwendo gĩa gũkwenda ũguo bure arĩkũragia atĩrĩ ndakirwo ũguo ndeciria ngũ surprise. Tara. Hey, kawira go surprise uri we. Tara. Niĩ ndahoya mwaka ũtanathira na gũkagĩa na mũndũ ũkaririkana ũira ũyũ tũtanarũga mwaka kwĩna andũ mekwĩrwo tara tara ĩno pakiri nĩ nini mũno tara. Ah, mwathani arogocwo. Ndwĩre ũcio ũngĩmũriganĩtie ona niĩ ingĩgĩtwara ona niĩ ingĩtwarithia ndingĩthũa tara. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũtumia na mũthuri we gũtindaga makĩnyarirana nĩ ũndũ wa ngari ĩmwe ũcio mũtũre no nginya ũcenjie. O mũndũ no ekue tondũ ĩ nĩwe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na moko. Niĩ ndatangatha ndathimi iria ciĩ nyondo-inĩ cikuĩte ngari yaku ona itikae kũng'eng'ana irokwĩra tara mwaka ũtanarĩka we nĩ ũkũgĩa na rogumbuku we. We nĩ ũkũgĩa na rogumbuku we. Ndũrĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie ona niĩ ingĩgĩtwara. Yes. Ĩkarĩ kĩ? Ũhoro wa gũtinda tũkĩhoya lift ũthire. Ũhoyaga lift ndakarage. Tũrakaranagĩre kĩ tondũ nĩ ũra invade privacy yakwa. You are invading my privacy. So you should be free. Ona hetwara mbarathi yaku. Ngai akumio. Ĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ndĩ ũmwe wa arĩa maradedicatĩrwo ngari mwaka ũtanathira. Ngai akumio. Juthufu na nĩguo tũrĩkĩrie na ndathimi ici ingĩ. Mũthenya ũmwe aheirwo nyũmba andũ meroreire thĩinĩ wa Paris agĩcoka akĩheo mbarathi ĩrĩa ndeng'eri yake ĩrĩa ya mũthamaki. O hau hau akĩheo mũhiki. Mũhiki atonete erirwo tara. Rĩu imagine ũkĩrwo oya machabi machabi maya ma mwana dada ũyũ tara. Mwarĩ wa ithe witũ atonete na maitho handũ. Iũndũ ingĩ ciake nĩ cia kũgegania. Kumbe mwana dada ũcio onona mwanake ndatindia agĩbatara amwĩre nĩwe ngwĩrĩtwo. Mathire moyanĩte mathiĩte kũrĩa megũthiaga. Mũthenya ũmwe akĩheo ngari, mũthenya ũmwe akĩheo nyũmba, mũthenya ũmwe akĩheo mũhiki. Riũa rĩtarĩ rĩracoka ngo. Ngai ndarabatara mĩeri eke ndeto icio ciothe. Irathimo icio cia Juthufu ciĩ ruototia-inĩ onawe amũkĩra ngari we. We ũtarĩ na mũthuri amũkĩra mũthuri we. Kwĩna andũ maraima Bachelors Club. We ũtarĩ na nyũmba ũtarĩ warita nginya gataitũ ndindi ga tĩri tiga karĩa gakũgaithio nĩ baba wanyu ndatangatha ndagĩka ĩno amũkĩra taitũ ndindi we mwaka ũtanathira. Ĩ nĩkĩ ndwamũkĩre nyũmba we no nginyagia wĩrwo tũcabi tara. Irathimo icio ndacinyita ndacigĩrĩra ruototia-inĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. Irathimo cia nyondo. Rĩu koguo wona wana dada tondũ nĩ ateithie gũkorwo nacio ũkaririkanaga nĩ kũrĩ irathimo ciĩtanĩtio na kĩ ũkaririkana irathimo cia nyondo tara. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ kĩu kĩngĩ nĩkĩo kĩhiũ. Irathimo cia kĩ my brother. Verse 26. Atĩrĩrĩ irathimo cia thoguo Nĩ bado bado mũhari ũcio wa 25 hau mũico-inĩ rĩ twaima nyondo twathi ona cianda bas tambo tigire hau ndagũtirĩ mũndũ tarĩ yake no ũrĩa ũtarĩ oke tũmũhoere nao no nderera riũ haha ti ĩyo ũreciria ũrĩa mũtumia oyaga mbegũ akamĩ conceive ĩkatherera period ya mĩeri 9 agathiĩ haha o harĩa we watwarirwo tutwaraga atumia no twakinya gate-inĩ tũkamwĩra rathimwo dada na kuombea mwarĩ wa ithe witũ akarĩkia wĩra ũcio tũkĩambĩrĩria twarĩ nake no macũngĩrĩro barikiwa sana ngoka gũkũgĩra Ngai akumio mbona siwe sana na kĩũndũ kĩu tũtikoragwo na ũhoti wakĩo brother ni kũndũ kũu kũhana tarĩ kwagũrũki niĩ ndathire ngĩkorwo ngĩoete gĩkondoro aigĩrĩire mũtwe niĩ ngiuga ndeto ta ici niĩ ndingĩcieterera reke tũrĩkanagĩrie mũrango-inĩ rĩu rĩ ĩĩ no tũrĩambagia nake no kũrĩkia nao nĩ ndamwacua tũrĩambagia nake no finishing line ndĩkoragwo ndĩ cheering squad hurray cheering squad bana siwe sana a conceive athiĩ kũrĩa thibitarĩ arĩkia kũgĩa mwana maandĩko maraiga Juthubu e harĩa gate-inĩ nĩ tondũ irathimo cia nda ũrĩa nĩwe ũbatiĩ gũkua imaterialize ituĩke kĩndũ tangible no ũrĩa ũbatiĩ kwamũkĩra nĩ Juthubu rĩu mwakorwo mũtikũnyita ndeto ĩno na ihenya atĩ kwĩna andũ maconceive cioneki cia nduka ta ĩyo wendaga we akamĩambia ĩkanyita thing'a nginya wa customer ũcoke we atunywo ũneo kĩndũ kĩagereirio process ya mĩeri 9 gĩkĩgiĩte ũrĩa ũngĩ atuanamenyerete atuaga matanyiraga andũ athiĩ aciare acoke akũne na ndaigue thĩna niĩ nĩ ndamũrie Ngai nĩ wa thigithigi nĩ ũĩ gũtunya ũyũ akane ũyũ roho safi agatunya ũyũ akane ũyũ roho safi na matirabicana twara kwang'ania Ngai arathiĩ aratũma Ibrahimu agere kwa Melkizedeki kwa Abimeleku Abimeleku akona mwana dada tumia wene Ngai agatũma kũgĩe thigithigi brother no ĩrirĩrie mũka wene ĩkoya ũtukũ ĩkaimĩrĩrwo kerwo dare touch mũndũ ekũrehetwo nĩ thĩna na nĩguo mũndũ etigĩrithio tondũ ena indo ũũ nĩ mũka wa ndungata wanyita we ũgĩcokia ndũgacokie moko matheri tondũ no nginyagia akũrathime Abimeleku agĩkĩrwo akĩenderio guoya akĩũgũra akĩoya indo njega cia gũtongia mũndũ nginyagia ngombo cia gũciroraga agĩthiĩ gũkora ndungata ĩyo waregete kũnjĩra nĩkĩ nĩ mũtumia waku kumbe no kĩmwecoro kĩa Ngai nĩ tondũ wa kĩ kwĩna indo ciarĩ ciake kũu na Ngai no nginya angĩekĩrire thigithigi cigĩrwo na thigithigi ciũke ona akorwo irarĩ ciake ona kana ndĩaraciendete atĩa no nginya ciũke gũtarĩ gũtinda ũkĩng'eng'ana nĩ ngwĩrie kwĩ irathimo ciũkaga ona ũtarĩ ũndũ mũnene wĩkĩte reke ngwĩre aheirwo indo akĩheo nginyagia ngombo cia gũcirora tondũ kumanagia na ndagĩka ĩyo acokerio mũtumia na ũtonga atuĩka gĩtonga o rĩmwe bũrũri wa ũgeni ũguo nĩguo rero irathimo cia nda kwĩna andũ angĩ marĩkĩtie kũrutĩra indo iria ciothe ũrabatara kĩoneki kĩu wĩnakĩo kwĩ mũndũ ũkĩrutĩire wĩra gĩkarĩka ta reke ngwĩre we Isiraeli nyũmba ciaku ciikarĩtwo nĩ mũkanani ng'ombe ciaku nĩo marakama mĩatũ yaku nĩo maratuĩka a gũthũya ĩka wega thiĩ kuo kamaingate tondũ kũu maikaraga nĩ gwaku ng'ombe icio makamaga ta imagine ũkĩrwo hena indo ciaku handũ ciarutĩirwo wĩra na ũkĩrĩka No hena mundu ungi tondu we nduri uratindikwo guthi gucioya ri. Hena mundu ungi no citibati guikara uguo anyway. Ona ikaritie uguo cio na mundu na igukoniĩ. No kithomo-inĩ gĩkĩ no nginya mũbira ũcenjie. Irathimo cia nda kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo na nĩ gĩaku na kĩ handũ kĩanjia gwetha njĩra we. Kĩrwanjia gwetha njĩra we. Kĩrwanjia gwetha njĩra. Hena mũndũ ũĩ harĩa thuti icio ikoragwo. Hena mũndũ ũĩ ngari ĩyo harĩa ĩrĩ. Harĩa ĩrĩ. Ona nĩ njiare. Irathimo cia nda ndacinyita. Andũ maimire kĩrathi irathimo cia nda ndacinyita. Irathimo cia andũ arĩa angĩ iria cingoniĩ na ikwene nĩ marĩkĩtie gũcirutĩra wĩra. Nĩ ndacinyitĩra ndacigĩrĩra rũototia-inĩ. Tathoma verse 26. Atĩrĩrĩ, irathimo cia thoguo nĩ ikĩrĩte irathimo cia arĩa manjiarire. Igua irathimo ici niĩ ndakũhe ikĩrĩte nginya cia arĩa manjiarire matiandathimĩte ũũ. Nacio ikinyĩte o mĩthia-inĩ ya irĩma iria itũũraga tene na tene. Yes. Irathimo icio rĩ igũikara igũrũ rĩa mũtwe wa Jusufu. O ruototia-inĩ rwa mũtwe wa ũrĩa wamũrĩtwo na ariũ wamũranĩtio na ariũ a ithe. Atĩ irathimo ici irikaraga ha? Ndũmacokerere hau. Irathimo icio? Irathimo icio rĩ igũikara igũrũ rĩa mũtwe wa Jusufu. Igũrũ rĩa mũtwe wake. O ruototia-inĩ rwa mũtwe wa ũrĩa wamũranĩtio na ariũ a ithe. Bwana asifiwe sana. Hena mũndũ enda kũrathima ndagĩka ĩno, reke itũrũgame. Atĩ irathimo icio niĩ ndĩ ithe wanyu ndatangatha igũrũ rĩa Juthufu ikĩrĩte irĩma. Ndĩrenda gũkwĩra kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩgũkũhĩtũkia irĩma ingĩ ũratũrĩte ũng'eng'anĩte nacio. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩgũtũma we ũtuĩke mũndũ ũmwe muoe igũrũ makĩria. Na nĩ ndĩrenda andũ rĩu meharĩrie tondũ no nginyagia kiugo gĩkĩ tũnyitane na kĩgongona tondũ nĩ ndĩrenda gũtangatha irathimo icio ciaigĩrĩrwo rũtotia-inĩ icenjie kũruta wĩra kuma ndagĩka ĩno. Hallelujah. Yes. Kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Mwaka ũgĩthiĩ gũtirihwo we no nginyagia wĩtĩkĩrwo nĩ mawega ũnoru warahe kũrĩa kwĩna cieni nduru na maĩ ma ũhurũko. We nĩ ũgũkenio nĩ Ngai na andũ nginya thũ ciaku nĩ ũkwĩgwatĩra ngĩti ciao nĩ ũndũ wa ũhoti wa kĩrathimo kĩrĩa kĩagĩa ruototia-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. I wish korwo nyuma na mathaa maingĩ wega nyite andũ mĩtwe ĩyo ngĩmahakaga maguta tondũ ndathimi nĩ cigagĩrĩrwo ruototia-inĩ. Na we mũciari wokĩra rũcinĩ wĩrute kũhutagia ciana ruototia ũgathĩrĩria ndathimi nĩ irĩkoraga mwana ũcio. Tiga kũrathimaga ciana ũciorete na maitho. Nyitaga mwana ruototia ũrĩa mũmathai ekaga mwana wake. Mwĩte njamba nene, mwana ũcio no agatuĩka njamba nene. Ũkamũhutia ruototia. Oya kana kau kaigĩrĩre moko o rũcinĩ ũgagathagĩrĩria maũndũ. Irathimo cigagĩrĩrwo ruototia-inĩ. Tia gũtinda wega kananagia kababa kamamu ndũragateithia wakorwo ndũrĩ kahutagia ruototia. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie hutia mwana ruototia. Ndeto ici ndĩramũhe nĩ ndeto cia bata mũno na mũndũ ũĩ maũndũ maya nĩ agunĩte ciana ciake. Ũngĩthiĩ ta rĩu kũragwo wa first family ya bũrũri ũyũ nĩ moĩ thiri icio rĩu angĩkwĩra arĩa othe matawaraga na nĩguo irathimo itambanĩrio kwĩ njiarwa maigagĩrĩra ciana ciao moko ruototia-inĩ. Rĩu ona ũngĩtuĩka nĩ ũkwenda gũũkĩrĩra mwanake wa mũnene wa bũrũri nĩ ũndũ wĩ hinya nĩ moĩ gũthigithia ruototia rwa ciana ciao na kũmathĩrĩria ndathimi atĩ ũhoti ũyũ niĩ ona ingĩkahurũka ũhoti ũyũ ndĩnaguo wa gwathana ũrogĩa ruototia-inĩ rwaku mwana. Ũrotuĩka mũndũ ũmwe mũtheremu. Hutagia ciana ruototia we. Ndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie hutia ruototia. Na tondũ rĩngĩ andũ amwe ao aciari ao me kũraya, wĩrute kũigagĩrĩra guoko rũcinĩ haha ruototia-inĩ, ũgathagĩrĩria ndathimi cikorogage. Timothy erirwo koroga kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku, korogaga every morning, korogaga ruototia. Enda gũkwĩra ũũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩcemanagia nake ũgakũmena ovyo ovyo. Rĩkoraga andũ mena kĩmoyoyo nawe, kĩmoyoyo kĩũndũ ũguo, kĩũndũ ũtangĩhota, matingĩhota kwĩrigĩrĩria gũkwenda anyway. No nginya makwende o ũguo bogothari, o ũguo ona hatarĩ hatarĩ na formula. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ruoto. Ndwĩre ũcio ũngĩmũriganĩtie, thĩna waku nĩ atĩ ndũkorogaga ruototia.